Githomo ta uria tukioyo umuthe kiambiriirio ni athungwa mbere guku Afrika no gitiari na mutaratara na thirikari ndianyitaga itemi. Githomo giatongoragio ni kanitha na misheni mari na mwihoko wa gutwarithia injiri na ukristiano na mbere. Kigeranio kia mbere kiari gia common entrance kiria gietikagiria murutwo guthie secondary. Githomo gia kothi cia moko ni giekirirwo muno hindi iyo. Thutha wa Kenya kwigwatira wiyathi, thirikari yeyukirie mutaratara wa urumwe wa mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania. Mutaratara uyu woikaine ta 7-2-3. Miaka 7 ya primary, 4 ya secondary, 2 ya githomo kia iguru kana high school na 3 ya university. Arutwo a mabũrũri maya matatu mekaga kigeranio kimwe gia primary kiria kioikaine ta AECPE na kia EAACE kiria giekagwo ni arutwo a secondary. Mwaka wa 1977 urumwe uyu ugithira na Kenya ikirugamia no yathire na mbere na mutaratara uyu wa 7-2-3. Kigeranio gia primary gigituika CPE na kio gia secondary gigitwo KCSE. Gugikinyeria mwaka wa 1985, President wa keri wa bũrũri Daniel Moi akiambĩrĩria mutaratara uria ukoretwo ukihuthika kwa ihinda riri wa 844. Mutaratara uyu warutirwo mahitia ukirikana warongoreirie githomo kia mabuku no arutwo matiaharagĩrĩrio wega kwandĩkwo mawĩra. No riu ministry ya githomo ni ihĩmbĩrĩtie mutaratara mweru wa 2-6-6. Miaka 2 ya irathi cia thi, 6 ya primary, 6 ya secondary na 3 ya university. No na gutwika ni utungitio uregani munene kuma kuri anyiti itemi, mibango ya gutigirira ni wakinyanira no irathi na mbere. Ngirifuatira Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.